Ndũgamano ya mũgũnda wa eka 17,000 wa South Gariama mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya, aikari makĩrũĩra mĩgũnda ĩno ĩrĩa yaheanirwo nĩ thirikari na andũ magĩũka gũikara gũkũ. Na nĩguo gũtuithania ndũgamano ĩno kwanakorwo na mĩhang'o ya kũmenya nĩ ene mĩgũnda ĩno, ĩndĩ mĩhang'o ĩno yambĩrĩria ĩkaingĩrĩrwo na gũtiganĩrio, no rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa maũndũ kwagĩrĩra, kuona mĩhang'o ya gũthũrima nĩ ya ene mĩgũnda ĩno nĩ yambĩrĩirie na ĩkirie kũrĩkĩrĩra. Kũringana na aikari matongoretio nĩ Joseph Maina Kanyĩrĩ, kwanakorwo na ikundi nyingĩ ireyumĩria na kuga nĩo maragaya mũgũnda wa South Gariama, magĩtia aikari mbeca ĩndĩ igacoka kũũrĩra, no kĩrĩa makoretwo magĩkinyĩrĩria nĩ atĩ mũgũnda wa South Gariama nĩ wagaĩtwo na ũrĩ na ene. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkenete nĩ thirikari ya President Ruto, nĩ tondũ nĩ tuonete gwĩciria gwĩka ũndũ onire ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩgũnda ya South Gariama, na kiona no kũgĩe na ikuũ nyingĩ, kwoguo tukauga nĩ tũkũria tondũ nĩ tũrona maendeleo marĩa marathiĩ na mbere, na tũthondekeire nginya barabara tondũ we nĩ oĩ andũ mekuo ene mĩgũnda. Tũkoretwo tũkĩhoya mbara ici nĩgetha ithire Kirinyaga, nĩ gũkoretwo kwatukangĩte tũcunjĩ tũingĩ mũno makĩrũĩra mĩgũnda na tĩri wa South Gariama na kũrĩa kũngĩ, no rĩu nĩgetha mamenye nĩ wagĩa nene, President nĩ etĩkire gũkona na ihenya nĩgetha atuhe allowance taito cia South Gariama. Tarĩu tũrarora mũcemanio mũnene marokĩte na barabara ĩno ya rami aingĩ makĩragwo ũkai mũkonete kũgae magĩũka na barabara ĩno, marora kamaumire kũu makĩrĩraga nũndũ nĩ makĩonire nĩ kũgae kũna mĩtĩ mĩbaka ĩku. Ndũgamano ĩno ĩgĩkĩra aikari guoya wa gwĩtwarithia na mbere, magĩtigĩra maya gũkahamũrithio mĩgũnda-inĩ yao, no gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo nĩ kũmenya atĩ mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ marĩ na mwĩhoko wa kwamũkĩra taito ciao, makĩhoya mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwĩkinyia kũmahe taito ici. Twina taito gũtirĩ ũndũ tũtangĩka, nĩ tũgũkorwo twĩ free na development ya gũkũ nĩ ũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere wega na kuongerera hamwe na rami ĩno tũrekĩrĩirwo, kwoguo South Gariama sasa itafunguka. Gavana wa Kirinyaga Waigũrũ akĩrĩra mũingĩ wa South Gariama maũndũ mothe makirie kũrĩkĩrĩra na gũtirĩ mũikari ũgũtunywo mũgũnda wake. Na ũhoro ũyũ nĩ nyandĩkĩire nginya mũtongoria wa bũrũri na ngamwarĩria, na kwĩna ũrĩa tũrabangana na Ministry of Lands, tuona ũrĩa tũgũteithia andũ maitũ, tũmenye nĩ arĩkũ magĩrĩirwo kũbeo taito icu, mũgũnda ũkoragwo wao. MCA wa wadi ĩno ya Mũrindũko Charles Nyamunyaga akiuga kwaga gwa taito cia mũgũnda wa South Gariama nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga kũrĩ ũthii wa na mbere wa wadi ĩno, ĩndĩ rĩu aikari mamũkĩra taito ciao maũndũ nĩ mekwagĩrĩra, na ũyũ nĩ ũndũ megũtũra maririkanaga. Na development nĩ cianjĩtie, na especially tarĩ twĩna barabara yũkĩte wega mũno ya rami ya South Gariama, nĩ tũrona matũra nĩ megũkũra nĩ ũndũ andũ mena thayũ na kũmenya atĩ kũrĩa marĩ nĩ kwao. So taito tũreciria ciarĩkia gũkinya, nĩ tũra expect development cia hinya mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma South Gariama Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.